Ikinya rĩa thirikari kugerera ruhonge rwa borithi rĩa kugirĩrĩria mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na icigĩrĩra ciaguo nĩ rĩteanĩirio nĩ igoti rĩnene ũmũthĩ. Mũcirithania wa igoti rĩnene rĩa Milimani Bahati Mwamuya oigĩte rĩanĩrĩra rĩa ũrĩa warĩ mũnyitĩrĩri wa gĩturwa kĩa mũnene wa borithi na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja rĩarĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba. Mwamuya ningĩ nĩ ateanĩirie na kwagithia kĩene ndũmĩrĩri ya Kanja ya tarĩki 17 mweri wa 7 mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yendekithĩtie arũrũngani gũthuraga mũtongoria ũmwe wa kũrutithania wĩra na maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. So when we are bringing our grievances to the CBD and the offices, that is when we feel we can be heard. Until Mr. Kanja and his officers come to start fighting the innocent people. Mr. Douglas Kanja, unless you have your own constitution, the nation or the judiciary already have declared, and now what I want is, according to me, I would like now the Douglas Kanja and his team to explain about those people who died. Kanja arutĩte mĩkana ĩno hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya kũregana na watho wa kĩgĩna, ungumania na ũtongoria mũru thirikari-inĩ oro ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Building mingi ukitembea kama hapa Moi Avenue, mahali kwingine watu walifunga biashara. Kwa hivyo ingekuwa uzuri kama mahakama ingeagree kwamba Inspector General the next time kama kutakuwa na maandamano, people waandamane outside Nairobi. Cira ũyũ wahambĩkirwo nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute gĩgĩcukĩra Kanja kũiyũkia mahinya ma gwĩtĩkĩria kana kũgirĩrĩria nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkenerera wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba. The work of the police is to maintain law and order. Pia Kanja alikuwa anaona because CBD Nairobi ndio center of everything in Kenya. So if we mess up the CBD, because tunajonga demonstration yetu haikuangi peaceful. Meme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.